Mbunge ya kaunti ya Nairobi ihingũrĩte mweri mwerũ na ihenya rĩa kũngania irore cia kũhagũra Ngabana Sakaja ũrĩa ũtemanĩirio makĩria ma thitango 20 iria MCA maroiga atĩ nĩ ciratũma mũciĩ mũnene ũteriri waguo na nĩkĩo manyitĩrĩire atĩ no nginya Ngabana ainũke. Wondi iria cirĩ kũrĩa Mamaruce itiganaga, atumia makomaga kitanda atumia 6 tondũ kwĩna ũnyihu wa mawondi. Twanekĩra budget tondũ nĩ ngoragwo committee-inĩ ya health, mbeca ikamisa pũrĩo tu. Mbunge ya Nairobi ĩkoragwo na MCA 127, 45 a gũthurwo na 42 a kwamũrwo. Watho ugĩte atĩ nĩguo mũtaratara ũyũ tacũkithio ikinya rĩa gũtemanio mbunge-inĩ ya kaunti no nginya ũnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 1/3 kĩa arũgamĩrĩri a wondi, noguo nĩ kuga atĩ na ithabu rĩa kaunti ya Nairobi MCA 43 nĩo marabatarĩkana gwĩkĩra kĩrore nĩguo gĩathĩ kĩao na Ngabana kĩgathĩkwo. Gũkinyĩria rĩu MCA 48 nĩo mekĩrĩte kĩrore gĩa kũhĩtũkia mũbango ũyũ. The elected members, together with the nominated, we are here in unison to say tumechoka and enough is enough. Na ndio Nairobi work. Sakaja must go. Muthenya wa Jumatatũ, itemi-inĩ rĩa kũhonokia Ngabana Sakaja, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ atabanĩtie gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa kĩrehete hamwe Ngabana, spika wa Nairobi, mũtongoria wa arĩa aingĩ na mũrunawe mwena-inĩ wa arĩa anini, gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ kũgeria gũthondeka ũiguano ũrĩa ũkũnina gĩthagathago gĩkĩ. Ona gũthiĩ atĩa kana atĩa, ona twarĩrio no kana no, ũyũ tũratigĩra nĩ twagwa nake, lazima tanguka na yeye. Inegene rĩrĩa rĩreyũmba Nairobi riumbũrĩtie mwĩkũanĩro ũrĩa ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio na mĩhehu wa atĩ mũbango ũyũ waya kũrĩkĩrĩria na gũcokia ũrũgamĩrĩri wa Nairobi rungu rwa rũhonge rũngĩ ta rwa NMS hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta, no MCA maroiga atĩ angĩkorwo ĩyo nĩyo njĩra ya gũcokia riri wa Nairobi nĩ meharĩirie kũmĩgerera. Wĩra ũngĩrutwo rĩ, ithuĩ tũrenda kũmenya nũ kũruta wĩra. Korwo nĩ NMS ĩcoke na ĩrutĩre andũ wĩra rĩ, matawa magiĩ rĩ, kũgĩe na security rĩ, ciana citũ cione kũndũ gwa gũthomera rĩ, tũgĩe na thukuru njega rĩ, arigitani marĩhwo tondũ rĩu mena mĩeri 3 matarĩ marĩhwo. Arigitani matũraga gũkũ, makuaga bana, magatũra gũkũ nginya magomaga. Nũ ũkamathikĩrĩria? MCA a kaunti ya Nairobi maroiga atĩ mena namba cia kũigana mangĩkinyanĩria mũtaratara wa kũhagũra Ngabana Sakaja, nĩ kuga atĩ aya gũkorwo arĩ Ngabana wa 6 kuma mwaka-inĩ wa 2022 gũtũngana na marũrũ ma MCA. Ngĩribotera Inoro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.